Kũrĩ mũrĩmi wothe bũrũri-inĩ muoroto wake wa kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũkoragwo ũrĩ gwetha gĩa kũrĩa o ũndũ ũmwe na kwendia magetha make na mũthia kwĩgwatĩra ciringi. No kwa ihinda ũrĩmi ũkoretwo ũrĩ mũritũ bũrũri-inĩ thutha wa mĩmera ona mahiũ marĩa marĩithagio matũũra ngũrani kwaga kũrehera mũrĩmi baida, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩcunjĩ kĩmwe kĩa arĩmi gũtiganĩria ũrĩmi gũkũ angĩ magĩkuruhania na ũrĩmi na ũrĩithia wa indo ngũrani na iria marĩithagia hau gabere. Nĩguo gũtaũkwo ũrĩa arĩmi makoretwo magĩtiria ũritũ wa ũrĩmi, tũratuma thabarĩ nginyagia kaunti cia Narok, Baringo, Bomet na Laikipia kũrĩa arĩmi makoretwo magĩũka hamwe na kũmba ikundi mwanya cia matũũra-inĩ itemi-inĩ rĩa gũteithanĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi. Kaunti cia Narok na Baringo nĩ kaunti irĩ igweta rĩa ũrĩithia wa mahiũ makĩria ng'ombe, ĩndĩ ũrĩithia ũyũ ũkoretwo hatĩka-inĩ kumana na wagi wa mĩgũnda ya kũrĩithia. Arĩmi mwena wa Murot kaunti ya Narok makĩambĩka ũrĩmi wa mĩmera ta mboga na mboco. Tumeweka hii maragwe, tumeweka nyasi sehemu ingine, na kuku pia tumeweka huko juu ili tupate ku market ama tuweze kupata soko kwa pamoja. Marĩ ta gĩkundi kĩa matũũra na kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ arĩmi matanyihĩire 20, arĩmi aya makoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ wa mboga na mboco, ũrĩmi ũrĩa marauga marĩkĩtie kuona umithio waguo. Thengia ya kũingĩrĩra ũrĩmi wa mĩmera, amwe wa arĩmi mwena ũyũ makoretwo makĩgarũrĩra njĩra cia ũrĩithia wa ng'ombe kũrĩa mũgarũ na hau gabere marĩithagia mahiũ mũtambũrũko-inĩ wa mĩgũnda. Arĩithi aya maingĩrĩire ũrĩmi wa nyeki ya kũhe ng'ombe. Lakini saa hizi tunafuga ya nini pressure hizi nini, kila mtu anang'ang'ania hiyo. Hasa kama mimi sasa nimeanza, nimepata kama 3 hivi ng'ombe ambayo ananisaidia vizuri, napelekaga ng'ombe nini maziwa kwa kula. Nĩ ũrĩmi ũhĩmbĩrĩtio na njĩra nene nĩ arĩithi a ng'ombe kuma mwena wa Eldama Ravine kaunti ya Baringo na arĩa marĩkĩtie kũnyihia rũru rwa ng'ombe na ithenya-inĩ rĩu kũingĩrĩra ũrĩithia wa ng'ombe nyinyi cia iria. Nĩ itua marauga rĩcũngĩrĩirio nĩ wagi wa cieni cia kũrĩithia ng'ombe ciao ũndũ ũmwe na mĩaka ya gũtara hathara kũrĩa manorwo nĩ mahiũ mao rĩrĩa kwara. Muoroto wao rĩu ũrĩ ũrĩmi ũrĩ na kĩguni. Na hata ukulima lazima ibadilishwe, tutembee na nyakati. Na nĩguo kũnyitĩrĩra arĩmi arĩa angĩ o ũndũ ũmwe na gũkũria gĩkundi kĩao, arĩmi mwena wa Narok makoretwo makĩhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa mona kũingĩrĩra ũrĩithi-inĩ wa ngũkũ, rĩrĩa arunao a Baringo makoretwo magĩtambia mbegũ cia nyeki kũrĩ mũingĩ wa itũũra rĩrĩ. Ni afadhali kuliko mahindi, juu mahindi ukipanda inakaa kwa shamba karibu miezi 8, lakini mboga, kuku inakaa ka miezi 6, kuku inakaa ka, nazo ka miezi 6 ama mwaka mmoja. Maũndũ ti ngũrani kaunti-inĩ cia Bomet na Laikipia, arĩmi kaunti-inĩ ici magĩthiĩ na mbere na gũka hamwe na andũ marĩ arĩmi a mbembe mwena wa Bomet rĩu magarũrũkĩte na gũtuĩka arĩmi a ngwacĩ. Tondũ ngwacĩ nĩ ciĩrigagĩrĩria riũa, nĩ itihũragwo nĩ riũa ta mũndũ ũgwĩtwo mbembe, nĩ ciĩtiragĩrĩria riũa. Kwoguo rĩu tukona atĩrĩrĩ, tũgarũrĩre, tondũ ona Mũmathai ndatũraga harĩa oimĩrĩire. Nĩ ũrĩmi marauga ũrĩkĩtie kũmathara kuma ũtũũro wa kwĩhoka ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari, kĩgĩna kuma ngwacĩ-inĩ na mĩrĩo gĩkĩmateithĩrĩria harĩ ũgũri wa irio iria matarĩ. Rĩu nĩ tũhotaga kwĩhe irio na o ũndũ ũmwe na ũguo rĩ, nĩ tũrahota nginya gũteithia arĩa matangĩhota. Kũrĩ arĩmi ya mwena wa Bomet marĩ na mwĩhoko wa kũhingũrwo gwa kĩganda kĩa ũthĩi wa ngwacĩ mwena ũyũ, rĩrĩ nao a Laikipia marehoka kwandandũra thoko yao ya ngwacĩ nginyagia nja ya mĩhaka ya Laikipia. Kũrĩ mĩhang'o yothe ya ũrĩmi na ũrĩithia, maĩ makoragwo marĩ gĩtugĩ gĩa bata harĩ ũgacĩru wa ũrĩmi, na ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩkĩrugũria waki wa ndemu citiganĩte cia ũrĩmi matũũra-inĩ, mũingĩ kuma Lelen, Baringo na Bomet nĩ marĩkĩtie kwĩyenjera ndemu ciao na iria irĩ na ũtaaramu wa mwanya wa gũtigĩrĩra maĩ matinahũa na ihenya. Tumekuwa tukichota maji hapa, members walikuwa wanachotanga maji hapa, punda yenye wanakuja kuchukua maji hata hawa wanachotewa maji wakunywe kwa hapa. Na rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩthingata mũingĩ kũgarũrĩra ũrĩmi na njĩra cia ũrĩmi, kũrĩ arĩmi aya thirikari rĩu ĩbatiĩ kũmethera thoko ya magetha mao nĩguo kũmathara kuma kũrĩ tũrĩa nĩme. Kwoguo nĩ ingĩũria thirikari ĩtũcarĩrie mĩbango mĩega, tũtige kũgĩa broker, tondũ broker Ndĩcayagĩra mũrĩmi. Kũringana na ndagĩtarĩ Raphael Kinoti kuma rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa ũrĩmi, harĩ bata arĩmi gũtabanagia ũthuthuria wĩgiĩ ũrĩmi wa matũra mao mbere ya maingĩrĩire njĩra o yothe ya ũrĩmi kana ũrĩithia. Because every local community in Kenya is doing something. It's only that they are not doing it optimally. They are doing it in a way that their production is low and sometimes their markets are very hampered. Nĩkĩo na ũrũmwe ũngĩtambio na kũhĩmbĩrio matũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri no ũkorwo ũgĩthiĩ haraya harĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ werũgamia na wehũnia na irio ciaguo mwene. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Olmoran gĩcigo mbunge kĩa Laikipia ya rũgongo kaunti ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.